Mwaka mweru wambĩrĩirie na maithori kũrĩkaria itũra rĩa Githurai Kiambu thutha wa andũ atano a bamĩrĩ imwe gũkorwo makuĩrĩire nyumba. Kieha kĩgirĩko nĩcio ikunĩkĩirie itũra rĩrĩ, andũ aingĩ magĩtigwo na ciũria nyingĩ ciũria andũ aya makuire. Nikaingia kwa nyumba nikakuta watu wote ni baridi, watoto nini, nikijaribu nisikie kama kuna mmoja moto tu jaribu kuokoa. A family of 5, that is the father, the mother and their 3 children, were confirmed to have died. Muthuri, mutumia, mwana wa mweri umwe na ngeri athi wa miaka 10 Kurekuirwo makuire kuumana na kuhihia ndogo ya makara, na kuringana na maabitha borithi nyumba ĩrĩa maikaraga ndĩrĩ na rĩera rĩa kũigana. Na baba, mama na watoto 3 wote ameaga. Huyu jamaa mwenye boma, huyu baba ya boma ni rafiki yangu, bibi yake ni rafiki yetu. Kurerikana muthuri mwene nyumba ĩno ararutaga wĩra wa kwendia mbembe na nĩcio rahihagia ĩndĩ kwambia kura araingĩria thagiri nyumba, ũkĩrĩkana thutha wa kũhihia ndogo ya makara bamĩrĩ yothe ĩrakuorwo kahora. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nje, tulikuwa nataka kwenda pikipiki lakini tulirudi hiyo mvua. Sasa pia alikuwa anaanza shughuli ya kuzamusha mahindi, labda aliingia kwa nyumba akahakisha jiko kwa nyumba. The contents were dry. We suspect maybe possibly they died out of suffocation. Kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Lingera agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde nĩ ugĩte ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo nĩ gũkũrana wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie atano ya gũkua. We are warning the members of the public, especially now that it is raining, for a house that has very little ventilation. It is very dangerous to have a jiko inside that house. Miri yao ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga miri ya City, kaunti-ini ya Nairobi, na kũringana na honge cia ũgitĩri, ũthuthuria wa postmortem nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio. Ndeto ĩno ya kieha yũkĩte mathaa manini tu thutha wa ciana 5 gũkua oro kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa gũte maĩ ma gĩko.